Justin Bidan Joka Muturi niwe minista wa momwe kugwirwo ni ithanwa thiini wa mogaruruku maria matafanirio ni President William Ruto ndudu-ini yake ya minista umuthi. I would just say bring it on, No gufutwo gwake gutinoka ari undu mugeni amu ni kurari na dalili cia kuigana kuonania ati Muturi aratungataga ndagika cia muthia thirikari-ini ya Ruto amu matuko-ini maica ikuhi ni gukoretwo na mukurutano munene gatagati kao eri. Ngucanio ino iria ikoretwo ikiara maogo wake yaumanire na mogaruruku maria matafanirio thirikari-ini thutha wa mururungano wa Gen Z mwaka muthiru na president agifunja ndudu yake ya minister na ona Muturi uria wari munene wa watho ihinda-ini riu ni ahutirio ni mogaruruku maya ona gutuika riria president athondekaga ndudu ingi Muturi ni acokirio ari minister wa utungata wa muingi. No kiambiriria-ini kia mwaka uyu niho Muturi aumukanirie kiria kionekanire tari haro ya thiaga na mbere itekwaniriirwo gatagati gake na president na Muturi agiukirira thirikari ni undu wa kunyitwo migwate kwa murio wake Leslie Muturi na ndumiriri-ini yake Muturi augire ati ruhonge rwa NIS niruo rwanyitite itemi hari kunyitwo kwa murio mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru. The buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government and commander-in-chief of all defense forces. Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions. Thutha ucio Muturi akoretwo agiukirira thirikari hatari na kwihitha na kwa muhiano ndakoretwo agikinyia thiini wa micemanio ya ndudu ya minister akiuga ati ndakoretwo akimenyithio maria marathie kwariririo ta uria mutugo ukoragwo no ningi no akoretwo akiuga ati gutira gwake cikaro-ini ici ni njira ya guthingiriria thirikari yethe kihonia gia gutura kia unyitani wa migwate guku bururi-ini. Nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Gukorwo Muturi akionekana ta ataiganire na gutungata thirikari-ini ya Ruto gukoretwo gukiamburura urugari muingi wa kiuteti. Atongoria mwena wa thirikari makimuria Muturi eyeherie no akoretwo eyumitie. Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Utajiuzuru kwa kusema ukweli. No hari kiria kironania riu ati president ni ararikitie na Muturi gugikinyeria muthenya wa ira ni itua riake kumukania wigi uruti wa wira wa Muturi kwa rita ria mbere. President akiuga ati Muturi arita munene wa watho nionanirie kwaga uhoti muiganu wa gutungata agikuruhania Muturi na thiaya wa gukorwo kigina kia ithiramu gitathondeketwo. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Ona kuhanora uguo Muturi uria uronekana gukorwo arakunjite shati kung'ethanira na president ndanaria marigu na kugerera rurenda rwake rwa X. Muturi acokeria president akiuga ati watho uria president arahuthira kwiranira guthondekwo gwa kigina kia ithiramu nduheanite kamweke kau. Na hari kiria kionekanire ati Muturi ni akugite ciigana ni ciigana. Muturi ni arekereirie ndumiriri ya gutamburukia maundu maria akinyanirie ari munene wa watho na kwa muhiano akiuga ati ni ahotire kuhonokeria thirikari kigina kia muigana wa ciringi bilioni 17.5 iria ciabatie kurihwo andu matiganite thutha wa matua ma magoti. Muthukanio uyu utigire president atari na wiki otiga gwikira kirore irua ria kweheria Muturi thirikari-ini. Itua riria ritanyitwo gwakiriria uteti makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi makiria riri president arorete gutabania icera kirima-ini kiumia giukite na riu kiuria kinene kiria gitigarite ni kia Muturi arenda atia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.